Nori utuko wa umuthi ari Jumapili ya muthia mbere atuigirite thiguku ya Christmas na ni ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku haria hothe uri. Ni mwihoko wakwa ni watinda wega ni ihinda ringi turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye ni mariku twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Atongoria mung'ethaniro kuga matigukira na kwirorera thirikari ikiendia kambuni cia muingi kuona kwa ihinda riri kuri na makiria ma kambuni 18 iria thirikari ibangite kwendia. Arumireri a kanitha wa IPCA Murera Juja kwendekithia muthikabu wa Gatundu Simon Karatu ahoe kanitha muhera na kungihoteka athamio kurumirira giconoko kiria giatumukire muthi wa kiumia igongona-ini ria kanitha mwena wa Karori Gatundu ya Rugongo. Ciana iria maithe mao ni mbiraru cia Ngeretha kuma kambi-ini ya mbiraru ya Batuk na Nyuki kaunti-ini ya Laikipia ni ciendekithitie gutamburwo na guthaitirwo ni thirikari ya Ngeretha thutha wa igoti gukinyaniria itua ria ciana icio ikuranwo. Na mutumia na muthuri wake kuma itura-ini ria Kongo gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini ya Kirinyaga kugumirwo ni murimu wa kansa na gucungirira family ino kwendia indo ciao ciothe niguo mahote kurigitwo. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria ni ati ngwataniro ya mung'ethaniro ni nyururitie kioneki kia mutongoria wa bururi William Ruto gia gukuria utonga wa bururi nginyagia gikiro kia mabururi maria matongu muno thiini wa thi kwa ihinda ria miaka 30 yukite. Matongoretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria maugite president ni kuhenia arahenia muingi wa bururi guku akiarira kambeini ciake cia githurano kinene kia mwaka wa 2027 no gutire kundu aratwara bururi na ni kuuthukia ona arauthukia makiria. Maura wa Ndung'u na riboti ino makiria. Gicigo-ini ubunge gia Githunguri mutongoria wa kiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka na arunake thiini wa mung'ethaniro makinyitanira igongona-ini ria kanitha. Na kiumia kingi kia iria president Ruto akoretwo agiikaniria miario na Kalonzo, riu Kalonzo nake ni acokeirie president uria augite ritana ria gutwara Kenya ikiro-ini cia bururi wa Singapore ni maheni ma kuguciria aikia kura mwaka umwe mbere ya githurano kinene. Historia ya Singapore imetolewa wakati huu ndio Wakenya waanze kudanganywa tena. Kwanza ni kama hiyo kazi ingekuwa upinzani afadhali, but not a sitting government ambayo badala ya kutoa scorecard yake wanafanya sasa manifesto ingine. Usawa na hasla imeanguka, hakuna kitu inaitwa hasla tena, ilikuwa ni hasla versus dynasties. Alafu bottom up economics. Kalonzo augite ino ti njira ng'eni amu mbere ya Kenya Kwanza yukitie wathani ni gwathogotetwo bottom up na mashindano maria matari na aria mari kana dynasty na hasla imatha-ini ria unyiti mbaru maya mothe. Kalonzo akiuga gutiri ona umwe ugaciritie miturire ya Kenya. You have 598 days left to the general election of 2027. Before you start telling us mambo ya Singapore na sijui first world, simuanushe hii kitu from 7% even to 20%, then you start telling us about another future. Mukamilishe kazi. How can you be at 7% with 600 or so days left? That is a shame. Kwa hivyo watu wasikubali udanganyifu wa viongozi ambao wanafanya maajabu. It is now unaona nchi imekuwa ngumu sana, and there's such a thing as unachukua paka paka amekufa unatupa kwa watu. Ihinda-ini riu Kalonzo ni ugite mung'ethaniro ndutete mayo makuha Kenya ukamanyita mbaru guku ningi akiuga no meguthie na mbere gutetia wendia wa honge cia thirikari kiwatho. Hii sheria ni ya kuhujumu uchumi wa Kenya. Hatuwezi kwenda Singapore when we are selling state corporations for a song, wimbo tu. Imagine that is what is actually happening.
18 of these state corporations, wakati kulikuwa na watu wakiwa busy wakifanya by election, Mheshimiwa Ruto rais alikuwa na sign into law. Kalonzo ningĩ nĩaugĩte kũrĩ na ũitangi mũingĩ thirikari-inĩ, akĩrota thingira wa iregita wabici ĩrĩa njihĩre mũno makĩria. Controller of budget amesema kwamba ikulu kila siku, ikulu ya Kenya inatumia shilingi milioni 50. Hizi ndizo ambazo wengine mlitoka hapa mnaenda kule, unaenda State House, unaambiwa mtu wa Kiambu shilingi 10,000. Nchi ya Kenya iko na matatizo. Kwanza bunge hakuna, na ndio tunasema hao vijana waje bunge ndio waweze kusaidia Wakenya. Unajua power must be checked, na rais nguvu zake zinaangaliwa na bunge. Sasa hivi bunge inaangalia nguvu za rais, hata hawaongopi. Oho Kalonzo nĩoretie thirikari ĩkĩmĩtũki kũhorohia ngahĩha ya mũgũnda mwaka-inĩ wa Narok na Bomet, akiuga arĩa maracogera ngũĩ mabatie matacũkĩre ikinya ihio rĩa kĩwatho. Ndũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na riboti ĩyo nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango mwerũ wa kũnganagia mbeca ciothe iria aini marĩhagwo kũhĩtũkĩra gũthakwo kwa nyĩmbo ciao, na rĩu mbeca ici irĩũnganagio kũgerera mũtambo wa eCitizen ĩrĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme arĩa matũire magunĩkaga na mbeca cia aini, gũkũ nao aini magĩtigwo makĩgirĩka. Ũndũ ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mĩbango ya mwanya wabici-inĩ ya President Dennis Itumbi, ũrĩa ugĩte mũbango ũyũ nĩ ũrĩhotithagia aini kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mbeca iria irĩũnganagio kumana na nyĩmbo ciao, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ aini. One national royalty pipeline. All royalties are now going to be collected through eCitizen, ending fragmentation, duplication, and manipulation. No parallel systems, no hidden accounts, no excuses anymore. Money is now ring-fenced and artists come first. At least 70% of all royalties collected will go directly to artists and right holders. Why this matters? For years, cartels have had their way. Because artists have no visibility, government lacked real-time oversight, systems were designed to confuse, not serve. That architecture has been dismantled. The axe has fallen on that architecture. The beneficiaries of that architecture are not here. Those beneficiaries of that architecture now belong to the grave. Collection definitely going up is a win for the industry, and this will definitely champion sustainability in the industry, because we have a lot of young people who had given up, getting into the music industry because you only had to rely on one or two forms of sustaining your career, and it requires quite a lot. On behalf of the artists, I'm so grateful for the bold step the government has taken. I know it is their duty and their responsibility to protect the talent in this country, and this is exactly what they have done. We have started a journey. I will request the artists to support exactly what the government is doing to make sure that we go together. It has been decades of anger and pain and complaint. We didn't know who to approach and who to talk to. We have blamed each other, and now we have seen the government coming on board to help us. Through this process, it is believed that now we know that who was actually doing the right thing and who was doing the wrong thing. What you see camp here today, represented by myself as a chairperson and the CEO here, you can actually just see who was transparent, accountable, and run by good governance, and the support that will go towards giving the artists and the rights holders 70%, which we've done for the last two distributions, despite it being a very minimal amount. We believe in the next distribution that will be done in April, there will be even tenfold of what has been there because of these systems that have been created. Kũrũmĩrĩra gĩconoko kĩrĩa gĩatumũkire mũthĩ wa kiumia igongona-inĩ rĩa kanitha wa IPCA wa Karuri mwena wa Gatundu ya rũgongo, rĩu arũmĩrĩri a kanitha ũcio kuma mwena wa Murera Juja rĩu nĩ marenda mũthikabu wa Gatundu Simon Karatu ahoe kanitha mũhera na kũngĩhoteka athamio kuma mwena ũcio. Arũmĩrĩri acio a IPCA marauga kũhĩtũkĩra Karatu kanitha wao rĩu nĩ wathũkĩirio rĩtwa no kĩingĩrio ũteti-inĩ, rĩu makiuga na nĩ maraconoka kwĩtania na kanitha ũcio. Mwandĩki witũ na riboti ĩno makĩria.
Mbica ici cia arũmĩrĩri a ateti matiganĩte makiuganĩrĩria igongona-inĩ rĩa kanitha wa AIPCA mwena wa Gatũndũ kiumia kĩhĩtũku ithiĩte na mbere na kũraraka arũmĩrĩri a kanitha ũcio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ateti nĩ mathahirie kĩgongona kĩao na kũmahaka ndoro. Kanitha-inĩ wa AIPCA Murera Coffee mwena wa Juja, arũmĩrĩri a kanitha ũcio marenda mũthikabu wa Gatũndũ Simon Karatu akuithio mũtharaba wa gĩconoko kĩrĩa gĩatumũkire, makiuga ũtongoria wake nĩguo wacũngĩrĩirie ateti kũgĩa na mweke wa gũthima na icoka. Gĩko kĩu gĩekĩkire gũtũmĩra itambaya cia kanitha ikaheo andũ matarĩ arũmĩrĩri nĩ gũthahia wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo, na nĩ ũndũ ngũria ũtongoria wa AIPCA na ateti arĩa mangĩkorwo meho, please reke to respect ũhoro wa kanitha. Ũrĩa wonekire kũrĩa Karurĩrĩ Gatũndũ North-rĩ, ũhoro ũcio nĩ watũrakaririe mũno tondũ ithuĩ tũrĩ acirika na arũmĩrĩri a kanitha wa Independent nĩ twaiguire twahotwo mũno, tuonete arũme magĩkĩrwo itambaya cia atumia, tukona ningĩ ona andũ angĩ matarĩ a kanitha mokĩte meyohete itambaya icio cia atumia. Itambaya icio cia atumia itu cikoragwo ci itambaya ihetwo gĩtĩo mũno cia Women Council, Mothers Council. Ũndũ ũcio tũtiawoire wĩ mwega mũno, especially nĩ ũndũ wa itambaya citũ ũrĩa cia misuse-irwo. Gĩtambaya gĩkĩ njĩkĩrĩte nĩ gĩkoragwo kĩrathimĩtwo, ndingĩgĩkĩra oro ũguo, nĩ gĩkoragwo kĩrathimĩtwo, na ndiũĩ ndirĩ na wĩira ingĩruta njuge kana icio marĩ nacio Sunday nĩ ciagereire kĩgongona-inĩ gitũ, tondũ kĩgongona-inĩ gitũ gũkoragwo kĩ very strong, ndiũĩ kana nĩ ciagereire kĩgongona-inĩ ikĩrathimwo. Marauga mũgarũ na ũndũire na mĩtugo ya AIPCA, arũme nĩ magĩire na ũhoti wa kwĩhumba itambaya cia atumia, itambaya iria maugĩte ciĩkĩragwo nĩ atumia atĩĩku na arĩa mambaga gũthomera wĩtĩkio wa AIPCA na thutha-inĩ kũrathimĩrwo itambaya. Mũndũ tũngĩenda kwanza acũnge mũhera mũno nĩ Bishop ũcio warĩ kũ, Bishop Karatu ũcio kwanza nĩ aplayete party nene mũno ya kũrehe andũ acio, na no twende kinya Bishop ũcio ahũrwo transfer kana heo discipline nĩ atongoria kanitha itũ ya Independent. Kũringana na ũndũire na mũtugo wa Independent, mũndũrũme ona tiga kwĩyoha gĩtambaya ona ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kanitha kana ona handũ harahoywo, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ehumbĩrĩte mũtwe kũringana na ũndũire witũ. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ MCA wa Murera John Walker, arũmĩrĩri a AIPCA marendekithia ateti matige kũheo mweke wa kwaragia kanitha-inĩ ũcio, oho makĩenda atungatĩri gwĩkunyamoni na kwaga kũhũthĩka nĩ ateti rĩrĩ bũrũri ũrorete gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Na nĩ ngũria ũtongoria wa AIPCA ona tũkentertainaga other politicians, reke matige kũdilute wĩtĩkio witũ, onokorwo no tũramenda reke matige gũkorwo makĩhũra makĩtũmĩka gũthararia wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo naguo wa kanitha. No tũmakanie mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩthurano gĩa 2022 kanitha nĩcio ciahũthĩkire mũno, na no tũhoe kanitha rita rĩrĩ gĩthurano gĩa 2027 cieherere ũteti. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Mwiroreri, riboti ĩyo tũnengererie mweke wa gũikĩria ũhanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. StarTimes inakuletea Krismasi bomba zaidi kwa familia nzima. Tumepanga ratiba ya kupendeza kila roho. Lipia subscription yako kwa mwezi mmoja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi mmoja free. Oh man, this is gonna be awesome. Watch channel zaidi, burudani zaidi, vipindi vya kutumbuiza watoto, TV drama uzipendazo, blockbuster movies, travel na documentary channels na reality TV shows. Lipia subscription yako leo tukupe Christmas ya kukumbuka kwa familia nzima. Download StarTimes on app, uenjoy shows uzipendazo na live channels popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu
na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. It's the most wonderful time of the year. Merry Christmas, guys. My name is Christine Wamuhu Muchaba, Playlist and Acquisition Manager. Mine is to wish you all a Merry Christmas. Let's not forget that Christ is the reason for this season. Let me wish you all a beautiful Christmas. Let's remember to spread some love, spread some joy, some kindness out there, and everything else in between. Merry Christmas and a beautiful 2026. Ciao. Mwirari mwende ni ndacokereria tuigire ikereka ria keri ria mutamburuko witu utuku wa umuthi. Na tugithii na mbere ni ati muingi wa bururi na makiria matereba na atwarithia kibikibi ni moritio mathingate wigiririki no baciriri barabara-ini niguo kugiririria mitino ya barabara iria yongererekaga na gikiro kinene hindi ya mambura ma thiguku. Maya mokite riri honge itiganite cia guthingatithia wigiririki na umenyereri barabara-ini ithiete na mbere na kwarira mitaratara itiganite ya kuhukia ikuo na mitino barabara-ini iria icungirire ikuo cia andu makiria ma 4,800 mwaka uyu uri wiki. Mariki witu wa Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ino. Ni muthianiriro munene wa ngari barabara-ini itiganite bururi-ini, akenya makioneka kuhikana na mahinda guthii gukungwira thiguku ya Christmas icagi-ini na ceceni itiganite cia ikenero. Kahua ni karikitie kwiruha gatagati ka matereba ngari cia ukui wa muingi indi gatagati ka mahenya ma gutengeria thii mitino niguo ihagiriria mwaka uyu anyitite miukui-ini makiuga maricemba kuhukia mitino na ikuo. I've already put in measures even before the festive season. We had 2 major multi-agency road shows that we were able to map out the risk areas. We were also able to see what can be done. We were in conjunction with Kenha, Kera, Kura, Red Cross and Namata. We were also able to sensitize quite a number of pedestrians and border riders and cyclists and other motorists on that area. Atwarithia ngari moritio kunyihia thibidi na kwa gutwarithia ngari maria refi gutiana barabara-ini na kurumirira mawatho mothe ma bara. Borithi makirikana megukora bara-ini mahinda mothe gutigirira watho ni warumirirwo. Tuwe watulivu. Let's use the roads for the purpose they intended. Don't overlap. Just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled as fast as possible. We are working very closely with the National Police Service and NTSA. It's a collaboration between all these agencies to ensure that people get home and they get safely. Don't overspeed. Don't drink and drive. Just behave responsibly and you will get to your destination. Kuringana na Dagitari Daniel Soba kuma ceceni ya ithimi ya MIC mwena wa Thika, akenya ingi aria makuruhanio mitino-ini magiaga na nguraro mutwe githuri na ciĩga-ini ingi cia mwiri, na thutha wa mutino hari bata mundu agateng'era guthimwo niguo akamenyekana makuri ari na nguraro. Ukiwa umepata ajali na uone tumbo inaendelea kufura, inamaanisha kitu inatoka na inaingia ndani ya tumbo.
Moja ni damu, ama pia mfuko ya mkojo imepasuka, ama gesi kutoka kwa matumbo inatoka na inaliki iko ndani. Ya pili, ukipata unapumua na upumui vizuri, inamaanisha lungs, mapua imevunjika, imeumia, pia ribs zimevunjika na unaweza pata damu inatoka huko ndani, ama hewa ina leak kwa hizo spaces nimesema ziko huko ndani. Sobore uritia Kenya ukorona uigireki barabara-ini augite ngoro ingicikikaga ciga-ini ciana thiini na gucungiria mundu kura thakame kuoneka, akihinyiriria bata wa mundu guthimwo niguo kweheria ugwati uria ungirumirira. Kama unatokwa na damu yenye unaona na macho, ni vizuri uende hospitali ndio hiyo kutokwa na damu isimamishwe. Ya pili, unaweza kuwa unatokwa na damu ndani yenye ionekani kwa tumbo, kwa kifua na kwa kichwa. Hii ni vizuri uende upigwe picha ndio uambiwe uko sawa ama uko sawa. Picha moja huwa tunapiga ni picha ya ultrasound na ile nyingine ni CT scan na X-ray. Na kuona matereba ingi kimera-ini giki megukoro mahenya-ini, urugamiriri wa rwonge rwa bara nene bururi-ini hoete andu othe kurumira watho wa bara na gwithema guoko kwa watho thirikari ikigeria kugitira mioyo. Hii ni msimu ambao ajali mingi hufanyika na tungehimiza Wakenya waweze kuendesha gari polepole na wazingatie kanuni za sheria za barabara na waheshimu wenzao katika barabara. Kameme TV ngithii na mbere na gukwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas. Njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tuone riboti ya kĩeha ya bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ iria icũngĩrĩirwo nĩ kwendia indo ciothe cia mũciĩ makĩgeria gwetha mbeca cia kũrigita aciari ao Ephantus Wachira na mũtumia wake Rebecca Wangari Wachira arĩa makoretwo makĩrigitwo mũrimũ wa kansa kwa ihinda. Ephantus ararigitwo kansa ya mũmero gũkũ nake mũtumia wake akĩgũmĩrwo nĩ kansa ya nyondo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene wa kĩmbeca ona kĩmeciria kũrĩ o ona bamĩrĩ yao. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie nĩ aracereire bamĩrĩ ĩno na anatũharĩrĩria riboti ĩno ya kĩgirĩko. Itũũra-inĩ rĩa Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ tũcerete mũciĩ-inĩ kwa Ephantus Wachira na mũtumia wake Rebecca Wangari Wachira, na ona thengia wa thabarĩ ĩritũ ĩrĩa magereire, mothe-inĩ mao nĩ mahotete gũkenga kumana na mwĩhoko ũrĩa magereire. Tũgĩikara thĩ kwaranĩria, rũgano rwa aya erĩ rũihũrĩtwo nĩ ruo kuona makoretwo na mũrimũ wa kansa. Wachira arĩ na kansa ya mũmero nake Wangari na kansa ya nyondo. Ndambirio nĩ mũrimũ 2022 nĩ ndatwarwo thibitarĩ, ngĩrorwa mbebo ĩkĩaga, ngĩrorwa nyondo, ngĩoneka ndĩna kanja, ngĩrutwo kanyama gagĩtwarwo thibitarĩ. Gatwarwo thibitarĩ, ngĩcoka ngĩũka ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩrutwo nyondo na kĩambĩrĩria kũrigitwo. Ngĩcoka Kenya Embu gwĩkĩrwo ndawa ĩno ĩtagwo Kemwe, ngĩkĩrwo ĩyo, ngĩrutwo kũu, ngĩcoka o 2023 rĩu nĩrĩo mũrimũ woka gũcaca, nĩrĩo ndakoma thibitarĩ rita rĩa kerĩ. Tũkĩambĩrĩria gwĩtua mbeca icio nĩ ciambire kwaga, ciaga mũirĩtu ona ebiũranirie mbeca icio ikĩoneka nĩ gũkoba. No atathiĩte mũno nake mũndũ ũrĩa warĩ atuĩke gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ we na nĩwe mũthuri wake Ephantus Wachira, nake akĩambĩrĩria gũturwo nĩ mũmero na thutha wa gũthũrimwo mwaka-inĩ ũyũ akĩrwo arĩ na kansa ya mũmero. Nĩrĩo nake ambĩrĩria kũrwara mweri wa gatano wakwa mũrimũ ũtarĩ mũthiru. Mbeca o bara twathiĩ no mbeca tũretua tũtigĩa kwendia, tũtigĩa kũgwata. Rĩu nake akĩambĩrĩrio nĩ mweri wa gatano nĩrĩo ambĩrĩrie nĩ mũrimũ wake, nake akĩambĩrĩria rĩu gũtwaranga gwa thibitarĩ-inĩ ũyũ na mongi ũcio maba. Mongi ũcio nĩ atũmenyagĩrĩra onake ndirĩ na kĩndũ no atarĩ nde kĩndũ. Nduma ya mũtũrĩre mũciĩ-inĩ ũyũ, aya erĩ makĩrigwo kũrĩa mekwambĩrĩria na ti rĩmwe mũciĩ wanatigwo theri, aya erĩ makomete thibitarĩ. Thutha wa kwandĩka kliniki keveri mpotage kindu gĩa kũrĩa na ngĩkĩrwo mũbira nĩ warire mbia na mbeca ciarĩre
katwakobire na ngimo nginyo muthi tiriciarĩtĩkana. Wachira akoretwo akĩhũthĩra mũberethi wa irio kuona itingĩgera mũmero-inĩ na mũndũ werutagĩra wĩra wake ũmũthĩ ũyũ no eteire aheo irio. Ndĩthiĩ kĩbarũa nĩcio ndarwara nake rĩu gũtirĩ ũndũ akathiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũteithia aba rĩu twekĩrigwo rĩu twathire na mbere na mathĩna ũguo tweka karambĩ bara mbeca cioneka bara bakirie gũthondekwa akathondekwa ũngĩ agoka akathondekwa. Gũtirĩ mũndũ angĩbota kwĩrutĩra wĩra tondũ rĩu nĩũkona mũbira ũnda ndangĩoya uma gũcimba rĩu ni nani nyondo ĩno yakwa nĩ yarutirwe rĩu nyondo yakwa nayo ĩkoragwo ĩthiĩte ũguo na ndĩngĩoya nginya kĩbanga nĩ kũrĩma. Mũrigo mũnene ũrĩa ũkomeire bamĩrĩ ĩno nĩ wa ũrigiti kuona o hĩndĩ ciothe marendekana mbeca na rĩu mendetie kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo. Kĩrĩa tũkorwo nacio rĩu nĩ mathĩna ma mbeca tondũ gũkorwo twathiĩ mbeca no irendeka na tũtirĩ kĩndũ rĩu mathĩna rĩu tũkorwo twĩna maingĩ mũno nginya tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Thibitarĩ twanathiĩ o kũrĩa twathiĩ no mbeca iretua tũthiĩte thibitarĩ 4 tũ Kenyatta, KU, Embu na Kĩrũgũya na gũtĩbo tũthiaga tũgetua mbeca na kwaga gwĩtua mbeca tĩ mbeca cia 5,000 nĩ mbeca kuma 10 gũthiĩ na mbere. Agnes Wambui ũrĩa nĩ mwana wao akoretwo agĩtirithania nao thabarĩ ĩno ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩrĩ nditũ na nginya gũcũngĩria thĩna wa meciria. Nĩ wathi wetio mbeca ici wetio ndũrenda kuonia mamu ndũrĩ na ndĩrenda mũthee amenye ndirĩ mbeca tondũ ningĩ maemenya tũtiona mbeca icio ningĩ nĩ ekũbinyĩrĩrĩka makĩria koguo mwĩraga mami ndũkamake bũthĩra ngoro ĩno yakwa ĩna binya mũno mbeca nĩ ikuoneka thaa icio kuma ũkathiĩ kĩoro wathi kũu kwĩbingĩra bandũ gũkorwo ũwika ũrĩre ũwika tu kĩũragia Ngai Mwathani thĩna umire kũkai Mwathani ũtũtiganĩirie. Gũteku ngathi kĩbarũa ũyũ ndathi kĩbarũa rĩu weciria atĩ tũirio twakũra nĩ korareterwe na nĩ wĩceragĩria ũkigwa rĩ meciria makũgĩa kĩongo. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkinyĩte mũthia makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo makĩrigitwo. O kũrĩa twathiĩ tũkaga rĩu ararĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo Jumatatũ na mbeca icio nĩ tũragire tureta karambĩ kanini aba karambĩ kau nĩ turetĩtwe 700,000 mbeca cia 700,000 itĩna thengerera rĩu no tũboe mũno tũteithwe. Njurie Kenya na wendi mwega ĩtũtĩtwo tũndũ ngĩrũ tũngĩka tũmakinyi mwica rĩu na mũrimũ ũtĩrũraba tũmarutwo na mathĩna matũteithie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itoinĩ ya Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tukahoya Ngai aririkane bamĩrĩ ĩyo ona matemere njĩra mahote kũrigitwo na macokererie mĩtũrĩre yao ya hau kabere. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ ngwatanĩro ya ciana iria maithe mao nĩ mbirarũ cia Ngeretha kuma kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Batuk kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ yendekithĩtie ciana ici itambũrwo na ithaitĩrwo nĩ thirikari ya Ngeretha. Imwe cia ciana ici iria cikaraga mũciĩ-inĩ wa Nanyuki na iria ciatiganĩirio nĩ maithe mao ciugĩte thirikari ya Ngeretha ndĩbatiĩ nĩ kũmatirika warĩ thutha wa igoti rĩmwe rĩa Ngeretha gwathana riboti ĩgiĩ maithe ma ciana ici ĩrekererio ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Makiaria mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, ciana ithatũ iria maithe mao nĩ mbirarũ a Ngeretha matarĩirie mĩtangĩko na mũthutũkanio ũrĩa magereire thutha wa gũtiganĩrio nĩ maithe mao. Ciana ici ciarĩtie thutha wa igoti bũrũri-inĩ wa Ngeretha gwathana riboti cia maithe ma ciana icio irekererio nĩguo ikorwo ikiamũkĩra ũreri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kusoma ilikuwa shida, saa zingine kwenda shule miguu bila viatu, discrimination pia. Watoto wengine wanatuita wazungu, kwetu si hapa, tunafaa turudi kule tumetoka na si tunajua tumezaliwa hapa. They have left mental torture and psychological torture to the women and girls who are violated in the community. So this we also have another case that is unresolved of Agnes Wanjiru. This continued silence, this indecisive and delays that are happening
in the county. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ atĩ gũtibatie gũkorwo na mĩhĩnga o yothe harĩ ũkinyanĩria wa ihoto iria ciagararĩtwo, gũkũ makĩenda makinya mahiũ gũtacũkagĩrio arĩa marathiĩ mũgarũ na watho. The DNA has smashed. Some guys in British have accepted, others are denying. We're calling the commission, the British Commission in Kenya, to help take care of their kids. Tutambulike, plus sisi wenyewe tujisikie bado, hata kama tuko Kenya na tuko light skin, tujisikie sisi ni wa Kenya bado, ama kama kuna uwezo ingine inaweza fanyika tusaidike, ingekuwa vizuri. Kũringana na igoti nĩ atĩ ciana iria itiganĩirio nĩ maithe mao na arĩa nĩ mbirarũ a Ngeretha nĩ makĩria ma 100 na irĩ na kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra ũraiya wa bũrũri wa Ngeretha na oho mamũkĩre ũteithio wĩgiĩ ũreri mwega. Vitu inatendeka, inanyamasiwa bila mtu yeyote kuja kututetea ambaye imefanyika. Juu wanafanya tu vitu kiholela, wanatupa tu hilo vitu zao, hizo mabob, wanarusha hizo mahewa. Kuna mahewa fulani ambaye wanarusha, sijui hata ni hewa gani, inaweza kuaffect mwili, unaweza kuumwa na kichwa. Unaona mtu ameanza kuumwa na kichwa siku chache, ameanza kurukwa na akili na hatujui ni nini hiyo. No security partnership should come at the cost of Kenyan lives, at the cost of the Kenyan dignity and land. Sovereignty demands that safety and rights comes first to our community members and our citizens. Kiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. To the Orange Mine Tape area. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup, and it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers: Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins.
makira ngeithi ciakwa mireri wa Kameme TV nijitagwo Wahu wa Kareithi ngurehagira tabarira ya homuka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ikihanda wega thaa 11 nginyagia thaa 1 cia hwaini. Tugacokia ngatho ni undu wa wiroreri waku gwitikira gutwarana hamwe na ithwe na riu ndirakwendithiria a Merry Christmas na mwaka mweru mwega woyoretwo ni irathimo cia Ngai wa 2026. Merry Christmas and a Happy New Year. Mwirari mwende ni ndacokereria niguo tuthie na mbere na mangi na ni ati aikari a matura ma Kiamubi Loret guthie Widsa riu mari na gitumi gia gukenerera na one thutha wa waki wa barabara cia matura macio kwambiriria gwakwo ni ruhonge rwa waki wa barabara cia matura-ini rwa Kura. Kuringana na mũmbunge wa Kiambu Waitha Kamachua augite barabara ici ni cigukorwo ciri na uteithio munene riri barabara ya kuma Muthaiga guthie nginyagia Ndumberi itanyitwo gukorwo ikianjiriria kwaramio kuma mwaka ukite. Aikari maugite kwa ihinda inene biacara ciao ikoretwo icokete thi no riu mari na mwihoko maundu ni megucenjia. Mĩhang'o ya wĩkĩri wa rami itũra-inĩ rĩa Kiamubi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni nĩ ũndũ ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aikari makiuga nĩ barabara ĩtũire ĩrĩ gĩtango kuona ĩkoretwo ĩtiganĩirio. Arĩa monjorithagĩria mwena ũyũ magĩtarĩria ũrĩa wonjoria ũkoretwo ũhotomete. Ta ithuĩ nĩ njũĩ biacara nĩ igũthio na mbere mĩeri ĩyo ĩtatũ nĩ twahinyĩrĩrĩka no rĩu nĩ ndona biacara nĩ igũcoka na customer nĩ igũka nyingĩ. Tukenete ona customer nĩ igũkena ona andũ a nduthi o ene nĩ megũkena tondũ andũ othe megũcoka bara ĩno. Ndĩrarĩ na challenge ya rũkũngũ mũno nĩ ũndũ wa irio kũringana nĩ ũndũ wa health ya andũ. Rĩu nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa rũkũngũ nĩ rwathira na andũ nĩ mekũrĩa na customer nĩ tũgũkorwo na nyingĩ na mĩrimũ ona nĩ gũpunguka ta ngita kũharwo mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Mũmbunge wa Kiambu taũni Waitha Kamachua akiuga barabara ici wona waki wacio warĩkĩrĩra nĩ gũkorwo ikiarahũra na njĩra nene wonjoria wa matũra ta Mathĩndĩgwa na Kiamubi. In the history of Kiamubi kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa thĩinĩ Kiamubi highway tũrekĩra rami ĩyo andũ akũu nĩ makenete mũno na matiretĩkia no ndacoka thutha hanini hĩndĩ ndarũgamaga hĩndĩ twekaga campaign ndĩrĩria andũ a Kiamubi ngĩmera kũrĩa Kiamubi nĩ kwega mũno na manyũmba mau nĩ mega no kĩrĩa matarĩ no rami. Oho ningĩ nĩaugĩte matũra marĩa marĩ ũingĩ wa andũ wonjoria wa mathaa 24 nĩ ũgũgacĩra gũkũ barabara ingĩ iria irekĩrwo rami nĩ barabara ya Ruthiro-inĩ gũthiĩ Gĩcoco kumĩra Ndumberi Kanunga gũthiĩ Mungai Cengesha Rĩara gũthiĩ Loreto gatagatĩ ga barabara ingĩ. Na barabara ĩyo ũrĩa gwĩka nĩ gũtũma property cia gũkũ Kiambu cigĩe na value. Ciagĩa na value economy nayo ĩthiĩ na mbere ĩtuĩkaga njega na create kĩndũ gĩtagwo employment. Segera Kennedy engineer kuma rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra rwa Kura augĩte barabara ici ciakĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ arĩ hamwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguo. The entire road is 3.2 kilometers in total na tumeigawa into two portions ambayo ni phase 1 and phase 2. Right now tunafanya phase 1 ambayo ni AC works imebaki. On the same kwa hii barabara pia ni it's supposed to decongest the Kiambu Road ambayo ni an highway for Kenya National Highways Authority. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thĩndĩgwa kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ugena kuatongoria a kanitha wa Seventh Day Adventist riu ni morĩtie ya Kenya mahĩmbĩrie wendo thayũ na ũrũmwe hĩndĩ ĩno ya mambũra ma thigũkũ ona thutha wa mambũra. Atongoria ya kanitha maugĩte kĩmwe gĩa gĩtugĩ gĩa gĩcũnga mũhera. Atongoria maugĩte kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa gĩcangagĩra harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩ ũrũmwe wa mũingĩ wa bũrũri na ũguo harĩ na bata Kenya matigetĩkĩre gũthutũkanio na njĩra o yothe ta ũrĩa Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria.
wa SDA nĩ maratũnganire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatara itũũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩ tũratiriha mwaka wa 2025 gũkũ makĩhoera mwaka mwerũ wa 2026 ũkorwo arĩ wa thayũ na ũrũmwe. Tũmike igongona rĩrĩ rĩna mũthingi wa kũmenyithia Agĩkũyũ atĩ wĩtĩkio wa Kĩadventista onaguo nĩ wa Agĩkũyũ, na nĩkĩo tũraina nyĩmbo cia Gĩkũyũ tondũ matukũ ma na hau tene Adventista matioĩkaine atĩ no makorwo thĩinĩ wa gĩikaro thĩinĩ wa community ĩno ya Gĩkũyũ. Rĩu wĩra witũ nĩ kũhunjia Jesũ thĩinĩ wa community ĩno ya Gĩkũyũ kũhetũkĩra kwĩ nyĩmbo. Atongoria kanitha ũyũ nĩ maugĩte harĩ bata wa Akenya kũhoyagĩra bũrũri mahinda kwa mahinda rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gwĩtiria kĩhĩri kĩa moritũ marĩa maũgũmĩire. There is something divine in this idea. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda nguonie just a bit of what it actually is. Na ũrĩa koragwo ehutanĩtie na Ngai Mũtũmbi issue ĩno ya music. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa nyĩmbo cia kũgoca rĩrĩa rĩratongoretio nĩ gĩkundi kĩa Agendi Music Ministries, atongoria aya nĩ maugĩte nyĩmbo ici nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ gũtheremia ndũmĩrĩri cia wendo, ũrũmwe na thayũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Ithuĩ kĩambere tuga nĩ music na regional expansion. Agendi nĩ ĩkoretwo ĩkĩina matũũra-inĩ matiganĩte kuma hĩndĩ ya mbiri harĩa Garariga all the way to various counties iria tũgoretwo tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcera. Tũthiĩte Nakuru, Nyandarua na tugathiĩ Murang'a na tugathiĩ kũndũ gũgũtiga. Twĩna mũbango wa kuona atĩ nyĩmbo nĩ irainwo, andũ nĩ makoretwo makĩina no magakorwo makĩina ũrĩa rĩngĩ gũtagĩrĩire wega mũno, tugakorwo tũgĩteithĩrĩria andũ kuona atĩ nĩ maina nyĩmbo ũrĩa ciandĩkĩtwo na nũti ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩgetha rwĩmbo rũkinyĩre andũ kũringana na ũrĩa rwabangĩtwo. Igũrũ rĩa ũũ kanitha ũyũ nĩ ũrugũrĩtie mũbango waguo mwaka wa 2025 nginyanagia mwaka wa 2030 ũrĩa ũtanyĩte kwandandũra kĩoneki kĩaguo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Twina pillars iria ikoretwo igĩtũnyitĩrĩra kana we have the pillars which are guiding us. And which are these pillars? Pillar ya mbere kana gĩtugĩ kĩa mbere tũragĩta the music, evangelism and spiritual and revival. Gĩtugĩ gĩa kerĩ twina gĩtugĩ kĩretwo community outreach and charity ministries. Twina gĩtugĩ gĩa gatatũ kĩretwo institutional development and governance. Oni horogi office ĩno ĩrĩa tũkũrani ministry ya Agendi. Twina gĩtugĩ kĩngĩ kĩretwo digital media and ministry expansion. Gĩtugĩ kĩngĩ kĩretwo health and wellness. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Itemi-inĩ rĩa kũhotithia Akenya aingĩ kwĩgĩĩra na nyũmba ciao cia gũikara, thirikari nĩ yũrĩtio ĩthondeke rĩera rĩega rĩa wonjoria na kũgũithia magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo indo-inĩ cia waki. Na nĩ rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa aigithia makĩria ma 30 makĩnengerwo nyũmba ciao cia wĩikaro iria makoretwo magĩakĩrwo mwena wa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa maugĩte thirikari ĩngĩhũthia maũndũ Akenya aingĩ no magĩe na nyũmba ciao cia gũikara. Rĩu no nyendie kwĩra thirikari korwo no kũhoteke thirikari ĩgũithie igoti biũ nĩgetha andũ mahote gwakĩrwo manyũmba, nĩgetha o mũndũ at least mũndũ wothe akorwo ena kamũciĩ andũ areta kamũciĩ, nĩgetha andũ makorwo maikarĩte wega na matekũgiĩka ũhoro wa gũkombora. Nyende gũtara mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ especially mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno morĩire mena mbeca no morĩire maũndũ-inĩ matiganĩte, makorĩra maũndũ-inĩ ma njohi, ndawa cia kũrebia, mũndũ nĩ arona kĩndũ kĩnini angĩhota kũigithia. No nyende kũmatara ndĩmere mathiĩ na mbere matigana na maũndũ ma njohi na kũingĩra maũndũ-inĩ maya ma kwananga mbeca ciao. Mũndũ akaigithia kĩndũ kĩnini gũgĩgakinya hĩndĩ ya retirement kana ũkũrũ-inĩ wa mũndũ agakorwo ena kĩndũ gĩake aigithĩtie. Twĩringithanagia namo thĩinĩ wa planet ĩno ya thĩ nĩ mabũrũri marĩa me ũthii wa na mbere na me GDP ĩkoragwo igũrũ mũno. Mabũrũri maya metiagĩra kĩndũ gĩtagwo home ownership, koguo mũciĩ to mũciĩ tu, mũciĩ nĩ ũcenjagia dynamics cia maũndũ maingĩ mũno
muno nginya maundu megie finances nigukorwo riria mundu ucio arasterago ndafataraga ndakorwo akirira na thirikari muno makiria na muno makiria aria magia micii maria nini ni mahota gukorwo meukiriirie kimuturire na njira imwe nene muno koguo ni ingiuriria na nituonete thirikari nginya ikingirira maundu ma affordable housing na ni kuonania aikorwo thirikari ni iraingirira kaundu kauri ni kaundu ga bata na ni kaundu ga gukinyithia andu kuma gikiro giki nginya gikiro kiu kingi ingiuga magoti maikarire kila mundu na ingiuga muno makiria ithu twi andu twi construction ine ni to affect na njira imwe nene muno coming 2026 no juria thirikari aigiona ni wega itu include ko portfolio yao ya affordable housing ikorwo njira nene muno tondu ingituhengere hinya na tuongerere mayo muno makiria magukorwo tukihotithia andu aingi gukinyiria muoroto wao kana iroto ciao nigetha mahote gukorwo makioni nyumba kana micii na njira ĩrĩa ya Riboti yo egie Kenya kugia na wikaro ni gututirira mohoro maitu utuko wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wonyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithire ukinyanira kwa mohoro maya ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko mwagaki wa Muthoni no ndugathie kuraya muciki handa thaa 4 mundu gwitwo Ngugi wa Karanja gukorwo haha na tabarira ya kwibanga Ngai akurathime ugie na utuko mwega. Meme TV muthegi wa ruriri. Kuma riria mwaka uyu wambiriirie nginyanagia riri turautiriha wa 2025 we mwiroreri ukoretwo gitwarana na ithue ikinya gwa ikinya tugakuria wendo cio urume nyambo na riri turaingira thiini wa mambura ma Christmas tugagikwendithiria thiguku njega ina umithio kuma kuri nie Gathoni wa Ng'ang'a. Merry Christmas and a prosperous 2026. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Thengio muno nĩ tondũ wa kamweke kangĩ ndacokio gũkũ studio. Thengio management yothe na arĩa othe mekũrĩa control nĩ tondũ wa kamweke gaka mwanengera. Mũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kamweke oro rĩngĩ njokenjarĩria andũ a Ngai. Andũ a itũũra harĩa hothe mũrĩega, we mũhonoku Mwathani agocwo, we ũtarĩ mũhonoku rehe guoko tũngotane ngota ya wathii. Ithĩramu rĩothe ro harĩa hothe mũrĩ, Aisalamu alaikum. Marasta, brother na sister, Wangwan, watoto wote saseni, maboni watoto mko poa na mimi niko poa, naitwa Mutaaramu Jaiboro, mtu wa pipawa mingi kuma kwa Mukeu Nutrition habo kliniki, na nĩ kahinda kangĩ Ngai akĩnjokia gũkũ studio o tũrĩa ndakwĩrire wiki-inĩ wengĩ atĩ Ngai angĩkenda nĩngacoka gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno mahinda-inĩ oro ta maya. Na niĩ ngwĩraga ndigitanaga niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai, tondũ nĩmenyaga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũkorwo kĩndiru na mwĩrĩ wa andũ wĩhokete Ngai, tondũ Ngai nĩyo tũheaga ũgĩ, tũtiroraga gĩthomo gitũ, tũtiroraga hinya witũ, nĩ tũgeragia mũno tũkageria kũrora ũgĩ wa Ngai.
na nikio nyete ndagwikara ndehokete Ngai o cio uheaga mwerekera ni ndoka ringi nigetha twaraniria maundu megie ugima wa mwiri Mukeu Nutrition Herbal Clinic turigitaga mathina mothe thiini wa mwiri waku maria makoretwo magikuthumbura na ningwiraga maita maingi ukorwo kihurira thimu ona thaa ici ni ndirona thimu ni ukite nyi muno ni ndirona uria muhurite thimu cianyu na ikugia na kamweke ga kumuoera na namba yakwa ya thimu ni orona hau screen-ini ngwiraga ndiendaga gukorwo ndi wiki nyendaga ukanjuria kiuria kiria ungienda gukorwo kinjuria njuria kiuria njokia ngatho njira uria ukwenda kunjira na maundu ni meguka wega Mukeu Nutrition Herbal Clinic turigitaga mathina mothe maria makoretwo makigia thiini wa mwiri waku ni tukoretwo tugitwe na ndawa njega muno ya thina wa prostate arumere makoretwo mena thina wa kuremwo ni guthuguma ukonaga mundurume ni uraigua ruo ukonaga watu guthuguma urathuguma hakuhi ugathugumira irato ciaku kana maguru maku ati wiguaga hindi ciothe thiini wa mwiri waku ciega-ini ciaku kuyohete ta mwaki watu guthuguma ukonaga ringi nginya ni uraruta giko ukonaga mathugo maku matirauma mauma matirathira ni uraigua gucinwo ni mathugumo no wathie guthuguma mathugo maria maku matirauma uria magiriire uka tukurigita thina wa prostate na tutikuheaga ndawa ihinda inene unyuaga twira kahinda ka mweri umwe tu thina ucio ugakinya muthia no kariganira no ithui twina ndawa njega muno yarumira magite hinya wa umundurume ngwiraga gucokera mbogoti gukiga marumira magite hinya wa umundurume ni njendaga gucokera uguo maita maingi tondu gutire kindu kia bata ta kwambiriria mucii waku ukambiriria kihiko giaku na ugatwarana nakio nginya ukarikia nginya muico tondu mandiko ma Ngai maugaga atiriri gitumi kiria kingitigithania andu eriri no gikuo tu riu weri uratigithanio kihiko giaku ni tondu tu wa wagi wa hinya wa umundurume oke tukuhe ndawa unywa kwa kahinda ga thikũ ithatũ tu thĩna waku ũkinye mũthia na ũriganĩre na mũndũrũme ndakwĩra maya Ngai ũrĩrĩmaga ta itinga rĩerũ na gũtira makania wĩna mĩaka igana tondũ arũme tũkũraga mĩaka no tũtikũraga injini kĩambĩrĩria kuoya thimũ cianyu tondũ nĩngĩ mwĩrire nĩ nguoya thimũ cianyu halo ndagĩtarĩ ndĩ mwega mũno wĩ mwega ndĩraria naũ na wĩkũ njĩtagwo Anastasia Wanjikũ kuma Limuru nĩ ngatho ndoka gũgũcokeria karibu sana tondũ ndarĩrwo nĩ mũrata wakwa kwa Mukeu tondũ nĩ ndagĩte mwana kwa mĩeri ta 6 nĩguo na kũrĩa ndahikĩte nĩ ndaingatirwo nĩ ũndũ wa kwaga mwana no rĩu ndoka nderĩrwo kwa Mukeu nĩ ndokire no kĩhe ndawa cia mweri ũmwe nĩguo na riu ndi mukenu tondu ndina kana gakwa ngumo no gocicokerere Ngai amen turi akenu ithuothe nginya muthuri wakwa ni mukenu no araiga Mukeu eture tu amen ni uria tuonete Ngai munene Ngai akurathime mwana ucio akũrĩa akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai nĩguo ndagĩtarĩ na rĩu rĩ atumia arĩa manakorwo na thĩna ta waku kana arĩa mena thĩna ta waku rĩ ndũkĩmatarĩ ningĩmera atĩrĩrĩ moke tu kwa Mukeu na nĩ megũkena ũrĩa ngenete nĩguo Ngai nĩ ekũmonekanĩra thegithania Limuru mũno na nĩ ndakena mũno no ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na ũngeithĩrie mũthuri ũcio nĩ ngũmũgeithia mũno na twĩ nake haha nĩ arakũigua mwĩre nĩ ndamũgotea okay thank you mũno hwaĩ-inĩ mwega atumia inyuĩ mũkoretwo mwagĩte ciana ũkonaga hĩndĩ ciothe ũtũraga na maithori ũkonaga hĩndĩ ciothe ũtũraga ũgiĩkaga ũragia nĩ atĩ ũgeka nĩgetha ũgĩe mwana tondũ wathimirwo kĩragwo ndũrĩ thĩna kana ũkonaga nĩ fibroids wĩ nacio nĩ wathĩnjwo cigacoka rĩngĩ warutwo igacoka rĩngĩ warutwo igacoka rĩngĩ mĩkiha yaku nĩ mĩhinganu matumbĩ maku matirĩ na ũrugarĩ hormones ciaku ti njega period ciaku itiũkaga ũrĩa ciagĩrĩire mathĩna macio mothe nĩ tũrigitaga gwa kahinda ka mweri ũyũ ka mweri ũmwe na angĩkorwo period ciaku ciũrĩte mĩaka 3 kana mĩaka 4 ona kana ciũrĩte thikũ cigana ũke tũkũhe ndawa thutha wa thikũ 2 tu period ciaku icoke kenjambĩrĩria njoe thimũ ingĩ halo ndagĩtarĩ ndĩ mwega mũno ndĩraria naũ njĩtagwo Erastus Ngari kuma Naikuru ndĩrarĩ na gathĩna ga cukari na kuma njuke gwaku rĩ
ngĩnyua ndawa mĩeri 3 ehe na rĩu gathĩna kau nĩ gacokete wega tondũ niĩ gwakwa maũndũ mothe magĩrĩte mũno. Amen. Na hinya wakwa gacokereria wega mũno, rĩu niĩ ngũgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa ndirarĩ na hinya wa ũndũrũme nĩ ũrathiĩte thĩ mũno. No rĩu kũringana na ndawa iria ndĩranyuire rĩ, thikũ 3 maũndũ mothe mokĩte me mega biũ nĩguo, na no njuge mũkeo gĩtũre. Amen. Thengiũ mũno, ũkĩgĩa na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai agũtũrĩrie ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Andũ arĩa makoretwo makĩgio nĩ thĩna wa hinya wa ũmũndũrũme, ndawa ũbatiĩ kũnyua tu o kahinda ga thikũ 3 tu, thĩna waku wothe ũkinye mũthia na ũriganĩre. Gũtekũmakanika nĩ hormones ciaku ina thĩna. Na arũme mũtige kuga nĩ mĩaka